Kabisa uhoro munene tukiri naguo indi ni uhoro rakorirwo ugitunga mundu gwitwo MC Kogi Investor. Uhoro utari mwega no tigite haria mamui macambiki make tondu ni MC na macerebu matiganite gukorwo magicokeria Ngai ngatho ni guthara muoyo wa mundu gwitwo MC Kogi Investor tondu muthenya wa ira ni arakorirwo agikuruhana mutino-ini muru wa barabara haria ngari yake iragikorwo igiturn upside down no Ngai wa tha nyingi aragikorwo akihonokia muoyo wa mundu gwitwo Kogi. Kogi no uratumenyithirie maya haria arakorirwo agithii ibuku-ini riake ria mothio Facebook na aragikorwo akiandika ndumiriri ino ni nguguthomera: Mwathani gwaku ndikauma, asanti kwa kuniokoa, the death was almost to swallow me today. Ni mundu gwitwo Kogi Investor agitumenyithia ati muthenya wa ira ni arakorirwo agikuruhana mutino-ini muru wa barabara uria uratigire ngari yake ithukangitio muno makiria ta uria urona mbica-ini ici iria arakorirwo akirekereria hwai wa ira, no indi Ngai mwega na mwene tha ciothe ni arakorirwo akihonokia muoyo wake na kumutiga atagurarite. Andu aingi ni makiyumiritie gukorwo makicokeria Ngai ngatho na makiumiriria mundu gwitwo Kogi Investor tongoretio ni mundu gwitwo Kinyua wa Iratu. Ni mukumenya auga migunda ndithiraga ni goro igiaga. Arakorirwo akimwandikira arakimwira haya pole sana, may God be glorified for saving your life. Ni mundu gwitwo Kinyua wa Iratu. Ni andu aingi by the way marokire gukorwo magicakaya na mundu gwitwo kana magicokeria Ngai ngatho ndu wa kuhonokia mundu gwitwo Investor Kogi. Mundu ungi urokire hau ni mundu gwitwo Mary Lincoln uria urakiugire pole sana kabru. Mundu ungi turakionire hau ni boss yake by the way mundu gwitwo Damaris wa Dama Spares. Ni mundu mukumenya ni muigithia biacara-ini cia thimu uria urakorirwo kiandiko we serve a living God na aragitiga emoji cia gukirira. Mundu gwitwo Kogi aramucokeria arakiuga thanks my boss, you have always been there for me, Ngai akurathime. Ucio ni mundu gwitwo Kogi Investor agicokeria mundu gwitwo Dama wa Dama Mobile Spares ni gukorwo akimumiriria mahinda-ini maya arakoretwo agikuruhana mutino-ini wa barabara. No tuhutia angi maiganona tugitiriha ta mundu gwitwo Barothi wa Thayu uria uraugire wi muhithe saitani ndangikuona. Mundu gwitwo Muthee Kiengei Reverend Ben nake ni arakorirwo akiandiko Ngai aronire uru mbere arakuhitha. Mundu gwitwo Sarafina de Matthew aragikorwo akiuga pole sana na mundu gwitwo Waweru uyu agakiuga onake pole sana. Ni andu matiganite magithie na mbere gukiumiriria na gukorwo of course magicokeria Ngai ngatho ni guthara muoyo wa mundu gwitwo Kogi Investor thutha wa gukuruhana mutino-ini muru wa barabara muthenya wa ira. Ucio niguo uhoro munene tukiri naguo mathaa-ini maya. Ni ngatho ni inyuĩ murathie na mbere mutu subscribe ire uhoro ucio wa kuraiko na gushare video citu. Turauga ni ngatho tukamuhoya no nginya mutwaririe nginya mwena uria ungi wa TikTok. Ni njitagwo Professor wa Mehemehe QBE qualified by experience haria ngutura ngwiraga ni uhoro munene.